Maitho ma bũrũri ũmũthĩ makĩmũrĩka njamba iria ciĩkĩte maũndũ mekũranĩire na njĩra ya kũhutia ngoro na mĩikarĩre ya andũ rũrĩrĩ rwa Talai kaunti-inĩ ya Nandi. Mawĩko ma Samoei Koitalel nĩmo marĩ gĩcicio-inĩ gĩa kĩririkano kumana na thabarĩ atwarithirie rũrĩrĩ rwake harĩ mbara ya kũregana na wathani wa nyakerũ gũkũ bũrũri-inĩ. Mĩaka 11 thutha wa gũtongoria ũregani wa rũrĩrĩ rwake, Koitalel akuĩrĩire moko-inĩ ma nyakerũ marĩ hamwe na andũ angĩ 23 na kumana na kwĩhotha gwake, ũkũngũĩri ũyũ ũkaririkanwo na nyĩmbo cia rũthiomi rwa Gĩkalenjin iria mainaga hĩndĩ ya thabarĩ ya bũrũri gwĩkombora. No ona thutha wa mbara ĩno ĩrĩa yathogorire mũtũrĩre wa Koitalel, andũ a rũrĩrĩ rwa Talai marauga kĩroto gĩake gĩa kwenda rũrĩrĩ rũrũ rũtambũrwo ta ndũrĩrĩ ingĩ nini bũrũri-inĩ gĩtirĩ gĩakinyanĩra. Tungependa ifanywe kwa haraka na ili wale wazee ambao bado wako hata wapate kujumuika na kufurahia matunda hiyo. It is now 57 years after we got independence. Lakini ukisikia ile maneno wazee hapa wamekuwa wakizungumza leo, wanasema tunataka haki. You can bury this debate. You may not want us to discuss today, but the subject must be discussed either way. And justice must be done. Ndũmĩrĩri-inĩ cia atongoria kuma gĩcigo-inĩ gĩkĩ marauga harĩ bata matunda ma arĩa marũĩrĩire wĩyathi makinyĩre ciana cia ciana ciao arĩ ta njĩra ya kũmakinyĩria kĩhoto kĩa mathĩna marĩa maguka mao magereire. Not only to this Talai community, to the many sons and daughters, descendants of freedom fighters in our nation whose parents suffered, including Didan Kimathi and the team. Even to the county government, consider the much you can consider. And then the national government can come in handy to support the sentiment of Governor Nandi and the people of Talai community, especially Arap Samoei, the family itself. Mbĩrĩra-inĩ ĩno harĩa haigĩrĩirwo mahũa ma kĩririkano nĩho mwĩrĩ wa Koitalel wakorirwo ũrengetwo mũtwe, gũgĩtuĩka nĩ kũrathwo arathirwo na akĩrengwo mũtwe ũrĩa ũtarĩ wacoka kuonekana. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Ani Ngigĩ wa Nyamũ.